Ciĩko cia wĩki-naĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩa Gakũyĩ, kũrĩa kwa ihinda rĩa thikũ ithano ikaria gĩcigo gĩkĩ matarĩte hathara nene thutha wa mĩciĩ yao kũbunjwo na indo cia makiri ma mbeca kũiywo. Gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo nĩo matuire. Jacinta Wambui roroete ngombo sacco-inĩ imwe mwena ũcio nĩguo kwambĩrĩria biacara ya ngũkũ na atũngirwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wake gũkĩra rũcinĩ na gũkora ngũkũ ciake ciyĩtwo. Niĩ ndaigua ndĩna ihoru mũno, ngarigwo andũ arĩa matarĩ akorwo itũra ta rĩrĩ rĩgũkĩgĩa na andũ a kĩũnũhu magatũnũhĩra ngũkũ, ngarigwo tũrĩteithagia nake andũ arĩa mena mawathe mena thĩna wa mĩĩrĩ, tondũ nĩ tũgĩkũrire nderete ciana ciakwa na wĩra wa gũkua, ona ndĩciragia nĩkĩo mahĩndĩ makwa mathũkire. Ahũri biacara gĩcigo gĩkĩ rĩu macũngĩrĩirio kũhinga mawĩra mao tene nĩguo itigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkwara ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte nĩ matwarĩte hathara nene na kũria maabitha a borithi kũmahe ũgitĩri wa kũigana. Tũkoretwo na issue ya insecurity, kwĩna andũ makoretwo magĩtwagangia gũkorwo rĩngĩ andũ makĩigwo na heho nĩ ũndũ wa ũndũ kana ũyũ nĩ ũndũ wa nyanake ciĩrutĩire gũtwagangia tuĩ ta ahũri a biacara, gũka gũtũkora ũtukũ, gũtũhũrĩra matuka na mostly maratagetia andũ arĩa mahũra biacara, ona ti andũ a bara, andũ arĩa me biacara-inĩ. Akĩrĩ na njĩra ya thimũ, CPD wa ceceni ya Kamwangi Luchacha nĩ ũrĩte ikari ya kũhũraga riboti kũrĩ maabitha a borithi gũkũ akĩranĩra gũtigĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio rĩu mambura ma thigũkũ makuhĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.